umite 50 agake riroka 40k riuga twaigwa no ikugwa. Maya nimo makoretwo ari makaya ma murimi wa macani. Garama ya urimi uyu ikioneka gukorwo iri iguru gukira umithio ria murimi amukagira undu uria ucungiriirie arimi aingi kumunya macani mao. Watho ukonie urimi uria urarutirwo ni mutongoria wa bururi muthenya wa ira akirongoreria kugacirithia urimi wa macani, kahua oro undu umwe na iria ukioneka kunyitwo baru na njira nene kaunti-ini ya Nyeri na Murang'a. Ona haria tuga president ndarumboyagia arimi ni umwe wa arimi a macani na ni araugira ni agutigirira arimi ni mona mbeca iria magĩrĩirwo ni kuona. No ona kurio uguo kurio na njiriri cia kana murimi ni kuguneka angikorwo turia nime aria meyenjeire miri urimi-ini uyu matikuhuranwo nao. Cai uyu waima haha ri wathie Mombasa ndwendagio ni aria mautuite, wendagio ni brokers na broker ucio no ko ndare macani ona ndare amona. Arimi aya oho ni moritie thirikari guthugunda mitaratara ya kurugamirira ithurano cia arugamiriri a ithi cia macani, o murimi agetikirio gwikia kura yake handu ha guthurana na share. Ona riria twathurire factory niwe matuhinyagiriria ona mehere. Na ciegi thoko makahoya kugie na njira iria macani mao mangitwarwo thoko-ini imwe kwa imwe handu ha kwendagirio ni broker. Murimi agoka kumarima reke tuge na njira nguhi maumanagwo na macani mathie rori-ini. Cai uria wauma ri murimi at least niacokerio 75%. Acokerio 75% ri maundu macio mangi mothe aruti a wira na ngari na ki ni magaira icio 25%. Ihinda-ini riu anyiti temi na ikundi ingi irihuranagira ihoto cia arimi a macani ni ikenereire riathani ria mutongoria wa bururi, makiuga ikinya riri ni rikwambatiriria bururi gacumbiri-ini ka mabururi mangi maria mendagia macani thoko-ini cia kimabururi. Hamwe na mawatho maria mararutirwo ni mutongoria wa bururi muthenya wa ira ni ministry ya urimi unyitaniri-ini na ministry ya kigina oro umwe na wabici ya munene wa watho gukinyaniria watho wa wendia na uramati wa macani wa mwaka wa 2019 ihinda-ini ria ciumia 2 ciukite oro umwe na kanju ya macani gukorwo ikirugamirira wendia wa macani imwe kwa imwe. Handũ-inĩ ha Kameme TV gĩtagwo Ngina wa Waduro. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa riboti ĩyo ĩrĩa yakorwo ĩkĩgweta na njĩra nguhĩ ũhoro wĩgiĩ urimi wa macani. Na thĩinĩ wa studio rũcinĩ rwa mũthenya ndatĩĩka nĩ gũkorwo ndĩna arĩmi a macani. Twambĩrĩrie na mũrĩmi ũgwĩtwo Njogu wa Njoroge ũtarĩ factory yake arĩmaga na kanua gũkũ mũciĩ wa Nairobi, no rĩu kahinda-inĩ gaka ngũgarũrũkĩra ũrĩa tũriganĩtie nake nĩ mũrĩmi wĩ macani make na arĩ factory nĩ atwĩra rĩtwa rĩake na kũrĩa atwaraga macani na arĩmagĩra kũ. Thengio mũno Njogu wa Njoroge na Nyawĩra. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Gerard Ngũmba. Ndi murimi wa itinga ritagwo Ikumbĩ Factory ndi kuria thiine wa Kangari location kana Kangari ward Kegumo sub county Murang'a county. Koguo we wa Ikumbĩ Factory. Ndi wa Ikumbĩ Factory. Macani hasa me urimagira ha? Me handu hetagwo Kiritu ndwaraga ceni ta hetagwo Kiritu Reef Collection Center. Na gikoragwo kuringana na icigo uria makoragwo magayanĩtie pa director gicigo giakwa nĩ gĩtagwo gĩa Ikumbĩ electoral area. Rĩu nĩho kura yaku ũikagiria hau kĩrĩa na gĩcigo kĩu nĩkĩo thuragĩra director wakwa. Mũrũ ithe witũ nĩ wega mũno Njogu wa Njoroge. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Wambũgũ wa Gacunjĩ na ndi mũrĩmi wa itinga rĩa Kanyinya-inĩ Tea Factory na ndwaraga cai wakwa center ĩtagwo ya Raini kũndũ gwĩtagwo Karurumo nĩkuo ngendagia cai wakwa. Nĩ wega mũno Njogu wa Njoroge na niĩ hamarĩtwa makwa njĩtagwo Waithaka wa Kega, andũ makanjĩta wa Kega. Ndi mũrĩmi wa macani wa itinga rĩa Kanyinya-inĩ KY 50 0043 nĩ buying center ya Werũ. Ĩyo nĩ ndũ
buying center yo KYY nio buying center ni namba ya KY50 ni code ya center 043 ni namba yakwa namba yaku gicigo kia kiria thuranagĩra gĩtagwo kĩa Ngoi-inĩ kia director gwĩtwo Peter Maina. Kanyanya-inĩ nĩ kwagĩrĩire he rĩngĩ nĩ ngũririkana ndambĩrĩria wĩra ũyũ ndokĩte kwarĩ mũcemanio tũmbũthũrirwo kũu ta kĩrĩa nĩ kwahorerire na gũkĩagĩra. Kanyanya-inĩ nĩ kwahorerire na Kanyanya-inĩ kwahorerire thutha wa arĩmi na directors na managers gũikara thĩ. Kanyanya nĩ kwahorerire na nĩkĩo tũkũreheire majani maya ma jinja tondũ Kanyanya-inĩ nĩ tũgĩthiĩte wega nĩ tũhotete gwĩka value addition na nĩkĩo tũkĩrĩ haha. Yes. Now andũ aingĩ maiguaga macani makĩarĩrĩrio amwe makoragwo makĩrora macani kĩũteti ũrĩa ngwaria nĩgetha thondeke rĩtwa rĩa kwangĩrĩrĩra andũ a macani. Nĩ kũrĩ angĩ makoragwo makĩaria cia macani mena ruo ũcio wa gũtua macani na gũthiĩ kwendia agacoka agakora nĩ wĩra wa hathara. No nĩ kũrĩ andũ angĩ matũrĩte makenete na mathekete mũno nĩ ũndũ wa macani nĩ tondũ thutha wa inyuĩ gũtua mathiĩ moerere ndeto ĩyo mbeca icokaga mĩhuko yao na magatonga nĩ thithino yanyu. Ũrĩmi wa macani nĩ tũtigane thutha wa Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta gũkorwo akĩanĩrĩra makinya marĩa aranĩrĩire. Ũhana atĩa kahinda-inĩ gaka tũkĩaria rũcinĩ rwa mũthĩ? Nyambĩrĩria nawe. Aya thengio muno Njogu wa Njoroge. Njuge ũrĩmi wa macani nĩ ũkoretwo wĩna ruo rũingĩ mũno o ta ũrĩa wauga tondũ gĩkoretwo kĩ wĩra mũritũ mũrĩmi kũrĩa kurerwo nĩ mbura thĩinĩ wa mũgũnda wake agĩtua macani agacoka oe macani mau atware thĩinĩ wa gĩthimĩro nĩkĩo cenita eterere ngari nginya rĩrĩa ĩrĩũka endie macani mau acoke rĩngĩ mũrĩmi ũcio ona atinda mũgũnda atarĩ ararĩa mũthenya mũgima. Twacoka twatwara macani mau wona watwara thĩinĩ wa mathĩo factory moke moywo nĩ ngari matwarwo thĩinĩ wa thoko ya Mombatha. Matwarwo kũu thĩinĩ wa thoko ya Mombatha macani mau kwa mĩaka mĩingĩ makoretwo mahana bei tarĩ ciringi yekĩrirwo mĩaka mĩingĩ mũno ũkaigua marathiĩ $2 $3. Kau gagakorwo ge kaũndũ gagatwĩkĩra kĩeha mũno tondũ ona mboga Njogu wa Njoroge kana product yothe gũtirĩ product ĩtambatagĩra thoko rĩmwe kagwa rĩrĩa rĩngĩ ĩkambatĩra. No macani makoretwo tarĩ kĩndũ gĩtara appreciate thĩinĩ wa thoko kũringana na ithuĩ na rĩu nĩ tũraigua tarĩ kahinda kega mũno gũkĩte nĩ ũndũ wa directives icio iraheanirwo nĩ mũgathe president witũ. Nĩkĩ kĩrahotometie ũhoro wĩgiĩ mũrĩ inyuothe atatũ ngwenda ĩkorwo ĩrĩ discussion ndigũthiĩ na raini mũndũ kwenda gũikia mũgambo wake agaikia. Ndĩrenda kũmenya nĩkĩ kĩrahotometie makĩria ũhoro wĩgiĩ macani, nĩkĩ kĩratũmaga mũrĩmi wa macani akorwo nĩ arakaya mũno mũno nĩ ha mũraiguaga kĩratũ nĩ kĩmũhihinyĩte? Mũrĩmi wa macani rĩ ndoĩ raiti ciake. Mũrĩmi wa macani nĩ mũrĩmi wekĩirwo guoya kuma ahanda macani tondũ ahanda majani macio atwara gĩthimĩro athiĩ endia ndakamenya akarĩhwo kĩ tiga kĩrĩa erirwo ciringi 16. Ngwĩre Njogu wa Njoroge macani mahana ng'ombe ya gũthuguma thakame. Atĩa macani mahana ng'ombe ya gũthuguma thakame. Mũgũri broker ĩrĩa gũraga ng'ombe ingĩmenya ng'ombe yaku nĩ ndwaru mũrimũ wa gũthuguma thakame okaga agakwĩra ng'ombe ĩno ngũkũgũrĩra ciringi 3,000. Majani mwene macani ndaugaga ũrĩa macani mekũgũrwo nĩ kwĩrwo eragwo majani maya tũgũkũgũrĩra $2 na gũtirĩ mũndũ wa kuga majani maya tũkũgũra $5. Koguo mũrĩmi wa majani nĩ agire mwerekera na nĩ agire njĩra ĩrĩa angĩteithĩka nayo. Ithuĩ nĩ gũcokia ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa president nĩ ũndũ wa kũgeria kũingĩra majani-inĩ na tũkona hau nĩ tũkuona kamweke tondũ majani rĩ kuma wathurana rĩ niĩ thurĩtwo kuma 1997 ngoretwo thurĩtwo itinga rĩa Kanyanya-inĩ ndĩmwo kĩama nginya ũmũthĩ. No ũrĩa nderirwo AGM ya mbere rĩ noguo neno ndĩrerirwo. Gũtirĩ kĩndũ mũrĩmi atwaraga
gĩkarĩrĩrio thĩinĩ wa AGM gũtwara atĩ ĩno nĩyo petition, ũyũ nĩguo wendi wakwa, ingĩenda niĩ hingĩrio. Gũtirĩ thirikari yanoka thĩinĩ wa AGM yurie mũrimũ wa macani nĩ thĩna ũrĩkũ ũkoragwo naguo, gũtirĩ. Koguo mũrimũ wa macani ahana ng'ombe ya gũthuguma thakame. O ũrĩa akagũrĩrwo gwake erwo macani nĩ ndora ĩmwe, aiganagĩra ndora ĩyo ĩmwe. Na macani ti kĩndũ atĩ waigua thoko ti njega atĩ nĩ ũgũikia ikũmbĩ, no nginya ũmendie ihenya. Mũndũ wa Ngai. Njogu wa Njoroge ũguo auga no ũguo. Macani ti atĩ nĩ kĩndũ ũgũikia ikũmbĩ. Macani lazima kahũa kuga atĩ no hande thara, no hande kĩndũ kĩngĩ wetereire. Macani wĩ kũhanda gũcoka kũmunyoka wĩra mũritũ mũno. No na huwa handa macani hacoka hahĩnja, ona ũngĩmamunya nĩ kũnina mĩaka ta 10 kana 10 na kĩndũ, hekĩraga thumu na hatikauma kĩndũ. Koguo tũbocagwo twĩyũmĩrĩrio na ũguo marĩ, twĩna mwĩhoko atĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya Ngai witũ no ageka atĩa no agoka. No ũguo president araugire, to niĩ ndamũborire biũ, especially ũhoro wa macani, nĩ aririe ihinda rĩa kũigana ũhoro wĩgiĩ macani, na Gĩkũyũ nĩ augire atĩ mũri wa mũiri wa itimũ nduonagwo nĩ mwai atangĩamba kweheria mĩtwari. Koguo ũguo president araugire kwa maũndũ macio mahota kũrũmĩrĩrwo, tondũ mũrĩmi harahinyĩrĩrĩka mũno. Macani nĩ ũtuire nĩ wĩkire marĩa mangĩ mothe, no mũico wa mwaka ndũkaingĩria mwana thukuru. Nĩ ũtuire macani nĩ wĩkire marĩa mangĩ mothe, no kanyũmba ũraikara karagwa. Ũkoneka macani nĩ ma mũrĩmi rĩrĩa aratua, no mwe kuma buying center mathiĩ nakũu menene, arĩa atĩ wetagĩrĩrwo ũrĩa magakwĩra ndũĩ atĩa kana atĩa, ndũĩ kĩrĩa wetereire. No rĩu to president nĩ mũcokerie ngatho oro rĩngĩ, maũndũ macio ararire. Ta rĩu he kaũndũ agwetire mũno akiuga macani magwo gũkorwo makĩrĩho ciringi 5. Ciringi 5 rĩ, arauga nuthu ya kĩrĩa mũrĩmi angĩkorwo akĩheo mwaka mũgima okorwo nĩ ciringi 5 rĩ, nuthu iroka kĩndũ ciringi 45. Kwa mũrĩmi aheo ciringi 45, ta rĩu tuheo ciringi 16. Ciringi 16 rĩ, mũico wa mweri. Oko hihi nĩ ũratuithia na kilo rĩ, rĩu arĩa maratua na kilo nĩ maraugire ciringi 12 kana 10, ũgatigirio ciringi 4. Wageria kũgaya mbia icio ikarema kũgaĩka. Noko Ngai ateithia maũndũ maya president araugire, minister wa agriculture Mr. Munya etikire kurumanirira na mũbiũ, to reke njuge oko he kĩndũ gĩcoketie thayũ na oko harĩ ũndũ horeretie nĩ directive icio cia president. Mũrĩmi wothe nĩ etereirwo, ati BBI metereirwo directive icio cia president cirutithio wĩra, na mũrĩmi agacokia mwĩhoko mũnene mũno atĩ maũndũ macio president aragwetire kuga atĩ Kenya yatuĩte macani maingĩ gwĩ Sri Lanka almost double, no marĩhi Sri Lanka yarĩhirwo maita merĩ kana yonire maita merĩ gwĩ kĩrĩa Kenya yonire. Rĩu ngona hena rupu huru nyingĩ mũno, ko Ngai ateithia macio maũndũ mathingwo, mũrĩmi akinywo nĩ kĩrĩa gĩgĩake. Ithuĩ ona tũtingĩkorwo tũkĩenda ũndũ ũngĩ. Mũrĩmi wa macani nĩ aiganĩtie ko arĩhwo kĩrĩa gĩgĩake, ndarabatara maũndũ mangĩ, tũtirabatara ũteithio wa thirikari, ko mũrĩmi arĩhwo kĩrĩa gĩgĩake. Njogu wa Njoroge. Na ngĩrora ũhoro wĩgiĩ ũrĩa president araragia, na ũrona ngĩkira ũguo tondũ ndĩrenda tũthiĩ na mũtaratara, tondũ nĩ ndĩrenda tũkĩrĩkia tũmenye biũ nĩ njĩra ĩrĩkũ njega ya kũrũmĩrĩra, nĩgetha ona ithuĩ harĩa tũngĩhota gũtindĩka tũtindĩke biũ tũnyitanĩire twĩ kĩndũ kĩmwe. Petition ĩrĩa mũngĩenda gũikia kũrĩ thirikari, ĩrĩa mũrona biũ atĩ inyuĩ no mũhote gũkorwo mũkĩgacĩra thirikari ĩngĩrũme. President nĩ araririe ũhoro wĩgiĩ makinya macio, no inyuĩ nĩ itemi rĩrĩkũ mũkũnyita mũtigĩrĩre atĩ maũndũ maya maragwetwo na ũrĩa inyuĩ mũngĩenda nĩ gũkũhingio? Okay. Ihoya mwĩ small scale. No kũrĩ andũ nao mena mĩgũnda mĩnene mũno, acio matirĩ na thĩna, nĩ megwĩtwarĩra macani mao Mombatha. Inyuĩ no nginya mũgerere factory ĩno. Nĩ atĩa mũngĩenda mũtigĩrĩre atĩ ũhoro ũyũ tũtũraga tũnegenaga wa macani nĩ wathira, tũtige atĩ o twende gwĩka campaign nĩ ngoka kũgacĩrithia macani? Thengio Njogu nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu ũria. Arĩmi na kũrĩa thutha wa rais wetu mpendwa kwaria ũhoro wa macani nĩ maraiguire rĩu ta makinya handũ ko maũndũ mau directives icio no irutithio wĩra, na nĩcio ta ici. Okorwo nĩ ũhoro wa mathogora, mũrĩmi aigagĩrwo mbeca ciake akarĩhwo ciringi icio waigua ciringi 16, na macani wona macoka marĩa macani wona mathĩo kuma factory rĩ, moyagwo magatwarwo kũrĩa thoko ya Mombatha, na nĩ ũgũka, it's not a wonder, gũka thĩinĩ wa gĩthĩi
wĩ mũrĩmi wĩrwo gũtirĩ macani ma kwenderio. Ta rĩu currently kana thaa ici itinga rĩakwa rĩrendia macani ciringi kilo ĩmwe ciringi 440 kilo ĩmwe factory docio hau mũrĩmi aragũra ciringi 440 kilo ĩmwe. No a minute. Yes. Marĩa mathondekerwo factory ma pack me factory kilo ĩmwe 440. No macani mau ona ti marĩa the best grade marĩa mũrĩmi anyuaga. The best grade yoyagwo ĩgatwarwo thĩinĩ wa thoko ya Mombatha tondũ nĩ regulation cia IATA. He kiwango kĩgiĩ gũtwarwo thĩinĩ wa thoko ya Mombatha. Macani mau ũgacoka ũkaigua ta rĩu on average macani marĩa tũrarĩhirwo bonus namo marokire ciringi 270 kilo ĩmwe, na nĩ waigua kũrĩa matwarĩtwo. Ũguo mena go down megũthiĩ maigwo na hena mahathara charges tondũ all the way from the factory to the auction thoko ya Mombatha ndũĩ hakene na cost hau. Ũguo cost ici igũcoka irutwo harĩa macani-inĩ marĩa, na nĩkĩo raigua president nĩ arekire wega mũno kuga na no tuge broker nĩ athenge na mũndũ ũtarĩ na macani nĩ athengere biacara ya macani. Kĩu no tuone nĩ kĩndũ kĩmwe kĩngĩteithia mũrĩmi wa macani tondũ rĩu ĩgũka nĩ we producer na buyer. Negotiation will be between the producer and the buyer. Rĩu mũka kĩ negotiate hatarĩ na middleman tondũ hau gatagatĩ kau ona broker no ta iria cia ng'ombe na nĩ ũkĩoĩ history yacio. Ũguo mũndũ ũrĩa theũna gũtirĩ hĩndĩ arĩkinyĩrwo nĩ mbeca iria imwagĩrĩire. Kerĩ no nyende kuga ũhoro wa governance nĩ araririe ũhoro waguo. Njogu mĩthuranĩre thĩinĩ wa matinga maitũ andũ arĩa tũkoragwo tũgĩthura hau naho nĩho ndenda ũnyitĩrĩre hau. Yes. Tũthiĩ break tũgĩcoka tondũ ndirĩ nda understand nginya mũthenya wa ũmũthĩ na ngeragia kũiguithio atĩ ũrĩa mwakirire na mũgĩtĩkĩra ũguo na ndeto ĩyo gĩtuĩka nĩ ĩrĩthiaga gĩthurano kĩrĩkaga ũguo. Ũndũ ũcio niĩ ndũrĩ wanyingĩra na ngwenda tuoye break hanini tũgĩcokereria ũigue ũrĩa gũthuranagwo thĩinĩ wa factory cia macani thutha wa kahinda gatarĩ haraihu.